Gaburaita gathundurirwo mwaka-inĩ wa 1888 nĩ Carl Benz, ũmwe wa ambĩrĩria a ngari mũthemba wa Mercedes Benz. Warĩ ũthundũri wa magegania gaburaita gagĩteithĩrĩria gũtukania maguta na rĩera iria cicinagwo na gũteithĩrĩria ngari gũthiĩ. No thutha wa kũhũthĩka mĩaka ĩtanyihĩire 92 gaburaita nĩ gatigire kũhũthĩka. Gaka wĩra wako nĩ gũtukania rĩera na maguta nĩgetha engine ĩhote gwĩka atĩa kũruruma. No ũgakora tondũ gaka nĩ ka 1980s, ũgakora spares ciako itironekana cioneka ti quality. Koguo mwene akabocwo nĩ kũhũthĩra mbia nyingĩ na ona agathondeka mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ gakamũrehera thĩna rĩngĩ. No gũkũ bũrũri-inĩ no karahũthĩka nĩ ngari nyingĩ cia nahau kabere. Stephen Mbogua, mũikari wa kwa Michael kaunti-inĩ ya Laikipia, agĩtarĩria ũrĩa ngari yake ĩmuonetie Kanyoni wa Ng'ethe. Rĩu ngari ĩno yakwa nĩ ya gũthiĩ thabarĩ na ndirambĩte kũmĩpaka na ũngĩona nginya gũkũ ĩna spider webs. Ndamĩpakĩte for 1 year tondũ wa carburetor. Njenjetie carburetor maita matatũ. Ndathiĩ mũtitũ ĩgakwama, ndathiĩ mũtitũ ĩgakwama. Tiga ũcenjia wa gaburaita mahinda kwa mahinda, ene ngari ici nĩ macakaĩte cituĩkĩte wa mĩnyota. Mbogua agĩtarĩria oro kilomita ngari yake meragia rita 5. The last time ndaumire Nyanyuki ndokire na 13,000. Ingĩthiĩ na regular Toyota Nyanyuki thiaga na about 5,000. So you can imagine that difference. Koguo nĩ iranyuaga mũno. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa ene ngari ici thutha wa engineer Peter Mbiria kuma itũra rĩa Mĩtĩkenda kaunti-inĩ ya Kiambu gũthundũra mũtambo wa kĩrĩu wa kũnina ũhũthĩri wa gaburaita. Ndathondeka motherboard ya gũcontrol engine, na to engine ya cylinder 4 gwĩ cylinder 5, 6, 8, 10, 12 nĩ kũhota gũtwara. Tũgacemania nake garaji-inĩ gwake agĩtura ngari ya Mbogua ĩrĩa kwa mwaka ũmwe ndĩrĩ ya ruruma. Na thutha wa kũmĩtura mĩeri 2 ĩkaruruma rĩa mbere na gĩkeno gĩake na Mbogua gĩtingĩhithĩka. Na ũmũthĩ nĩguo ngari ya ruruma rĩa mbere ĩkoretwo gũkũ hakuhĩ wiki 3 kana mweri, na nĩ andũmĩire ga video anyonie kĩruruma na ndakena mũno tondũ ndirega kũmĩigua kĩruruma. Engineer Mbiria ũrĩa nĩ wa mĩaka 34 agatarĩria ũrĩa mũtambo ũyũ ũrutaga wĩra. Ndekĩra system ĩno yakwa ngĩeheria gaburaita, ngekĩra fuel injection, ona ngari ngũrũ ĩgatuĩka tarĩ ngari njerũ tondũ rĩu gaburaita nĩ keherio, ĩrahũthĩra injection na ona ignition ĩrahũthĩra lead wires, ĩrahũthĩra coil ici cia plug. Koguo nĩ kũmaanisha economy ĩgakũhe economy ta ngari ya thikũ ici. Nĩ computer nĩyo ĩno ĩ haha, ona ĩno ndimĩharũkanĩtie biũ, amĩona ũrĩa ĩhana, ĩgakorwo na harness yayo. Ĩno nĩyo ĩthiĩte harĩ indo ici cira control ta spark plug na maguta mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩno rĩu nĩyo ĩramĩra ikia maguta maya kiasi gĩkĩ, hũra spark ihinda rĩrĩ nĩgetha ĩkorwo very optimized, ĩgakũhe hinya hĩndĩ ĩrĩa ũrenda. Mbere-inĩ wĩna gaburaita nĩgetha ũhote gũcenjia ona tũmaguta hanini, no mũhaka ũngĩakorirwo na screwdriver yaku ũmenye nĩ ha ũrahutia na ndũkwaga kũnyita gĩko tondũ ũra interact na gaburaita. No hĩndĩ ĩrĩa wacenjia wekĩra mũtambo ũyũ wa computer, mũtambo ũyũ wĩkĩraga ũconnectaga na computer, haha hena port ũra connect, ũkoya laptop yaku atĩ warurumia engine, computer nĩ ĩrakwĩra ũranyua maguta maigana ũũ, wĩ drive mode ĩrĩkũ, engine ĩna RPM cigana atĩa, ignition advance ĩhana atĩa, ĩragucia rĩera rĩigana atĩa, na nginya nĩ gũkwĩra exhaust ĩrĩa ĩrauma rĩ ĩhana atĩa. Moguni mangĩ ma mũtambo ũyũ nĩ kũnyihia mũnyuĩre wa maguta na kũhe ngari hinya na thibidi ya igũrũ. Hena ka dial keho ũrahũthĩra gakorwo ke thĩinĩ wa ngari, wagathiũrũrũkia ĩkauma kuma economy tondũ ĩna drive modes 4, ĩna eco plus. Eco plus nĩ ndĩrĩ na maguta maingĩ no nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa ĩna thabarĩ ndaya, ĩkahota kũnyonga maguta mũno na gũgathiĩ thabarĩ ndaihu. Economy nĩ njega, ĩrakũhe hinya na ĩgakũhe bado fuel economy. Drive mode ĩngĩ ĩtagwo comfort
comfort iguru wa economy ina tumaguta maingi ingi hanini no ndikumanche na maguta maingi ni kunywa muno iguru wa icio ithatu ndagweta hena sport ni kumancha irakwe hinya hindi urenda immediately. So now I expect to be consuming about 5-6,000 like, just like any other Toyota. Toro driathi nguite mirigo driathi on economy. Pa liter nirakuongerera kilomita 2 nginya kilomita 4 pa liter. Ndinoga ritangi pa liter kumancha hari tangi ni ukuongerera na kilomita kuigana. Gitumi kia mabũrũri maria mathiĩte na mbere gũtiganĩria gaburaita nĩ kũnyihia ũthũkangia wa rĩera nĩ ndogo. Ukirora ngari iria ciarĩ cia nahau gabere ici ngũrũ nĩ ciakoragwo cikiruta more pollutants tondũ ciahũthĩraga gaburaita itiarĩ na a better control ya emissions. Not the moment weheria gaburaita wekĩra computer nĩ ramenya maguta maria engineered at that specific time ndegwikira maguta maingi na ndegwikira tuni egwikira maria magirire kumancha ona emissions gukorwo si very controlled dekunina kaimana no ni ranyihia muno igakinyia standards cia haria ngari cia thikũ ici cikinyetie. Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩkĩonania andũ makĩria ma 21,000 nĩ makuaga oro mwaka nĩ kũhihia rĩera rĩtakinyanĩire ikĩro nĩ ndogo ya ngari. Kuma arĩ mũnini roho wa ũthundũri ũkoretwo ũmumĩte thutha ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie bita gũthondeka indo citiganĩte cia kũhũthia mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mĩtĩ Kenda kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.